makofi kwake bwana sikira. Rugendo rwa gutiriha mihango ya gukungwira miaka ina ya umemerekia ceceni ya Inooro TV ruma kanitha-ini uyu wa Deliverance mwena uyu wa Naivasha, kuria amwe a memerekia a ceceni ya Inooro TV hamwe na aruti angi a wira honge-ini itiganite ciayo manyitanĩire na arumiriri a kanitha uyu igongona-ini ria mahoya riria rimemerekirio ni ceceni ya Inooro TV na njira ya imwe kwa imwe. Urugamiriri wa ceceni ino ni ucokeirie ngatho aikari a Naivasha makiria eroreri ayo ni kwiyumiria na kunyitanira hari ukungwiri uyu. Na Inooro tulitaka kuonyesha, unajua tunatangaza Kizungu, Kiswahili na sisi tuko na lugha zetu. Ni kupatia lugha zetu nguvu kuonyesha hata sisi we can. We can and we can even do better. Amwe a memerekia nguthi a ceceni ino ya Inooro TV ona magitugeria aikari a Naivasha. Aikari goko Naivasha ni twamwenda muno, ni andu ega muno, ni andu twenda muno na twagimucokeria ngatho ndani Naivasha na bururi wi wothe tondu tigana inyue tutigire haha turi. Na koguo mwaka uyu ungi uroka turathi na mbere na kumwirira mohoro makindiriku, mohoro mena uma, oho na ifidi guthi koguo na mwaka uyu ungi ndukagerie kwenyenya mutambo waku. Ceceni no iriku? Kumaria toingirire Naivasha gwiciria nyonete arata ingi ngagia arimi aingi ndiramaka kumeka ati nginya ciana ni cianjitie kurima tondu ndiracemania na ciana cio ciranjira ciiko kambuti iko afro ici ni njikire gaka kaguoya kana atia. Uguo twathi na mbere na kwirira andu a Kenya kana mafans all the Inooro TV mahinda mega tukorwo twi nao muno makiria tukamacokeria ngatho muno makiria tukamahwera Ngai wa muoyo amarathime ari othe mena TV na aria matari magena TV ciao nigetha magakoragwo makiona ceceni ya Inooro TV ndukanathio re mitambo. Nao macambiki maitika gutariria gikeno kiao gia gucemania na memerekia aya nguthi hamwe na tabarira iria imakenagia. Uhoro wa TV ino itu ya Inooro ni tumiendete muno na ni ndakena muno ni undu wa kuona andu ake ni wa kuraya tumonagira kuria bica-ini. Ana ithe ta vijana tumiendete ta ikumbire ya withi turionaga ni wirekererie kana ni atia watu eure no kugane thengio no ndo wa Inooro na thengio moge kaingi. Ciana ona cio itinatigwo na thutha mwago-ini uyu. Nendete ifidi ta kumkumbagia mugambo murimi na bururi wa ciana na nĩndĩrauga Inooro iture miaka mĩingĩ. Guku amwe magitariria uria ceceni ino ya Inooro TV icenjetie miturire yao. Na nitukenaga ni undu ni andu Inooro ni tondu nitumetaga na magatika na magatwitika ta hindi twametete hindi ya kana na hahu gukinambana ni mokire so nituramukenera na tukoga Inooro iture na by the way ni drawishi ciana cia Gituamba primary mahinda mega hindi no mareka kerani-ini cia class 8 ni turamu celebrate na njira nene. Riu mwaciarirwo kuma mwaka mbere wa keri wa gatatu uyu ni wa kana na ni mwanjitie gukuruma na to gukuruma ni nginya gutembea na riu mwe thiini wa Kenya na nja itoka cia Kenya tunawapenda sana ama ni aje tuge Inooro reto. Hari miaka iyo ina ceceni ya Inooro TV ni ihotete gutwikania na gwitikirika ni muingi kumana na mohoro ma kwihokeka hamwe na tabarira ciayo hurani undu uria utumite ihotanire ngerenwa itiganite na memerekia ayo nao makihiuka na ngerenwa ngurani. Mugikuyu augire kindu giothe gikoragwo na kiambiriria no nginya gikorwo na kirikiro na mihango iria ikoretwo igithie na mbere ya nduku ithatu mwena uyu wa Naivasha ya gukungwira miaka ena ya guciarwo gwa ceceni ya Inooro TV itiriheirwo kanitha-ini uyu wa Deliverance na urugamiriri wa ceceni ya Inooro TV wirite arumiriri ayo ati mwaka ukite ni gukorwo na tabarira njega iria igukorwo ikimacanjamura na njira nginyaniru handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Festus Lango.